Nĩ rũcinĩ tene riko-inĩ rĩa thukuru wa Ndĩma Kanini mwena wa Mathĩra, na arugi gũkũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra kĩrĩa kĩrĩrĩo mĩaraho nĩ arutwo makĩria wa 1000 thukuru-inĩ ũyũ nĩ kĩhĩu ithaa rĩu rĩngĩgakinya. Gatagatĩ-inĩ ka mariko marĩa marahũthĩrwo nĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrahũthĩra hinya wa sola arĩ rĩmwe gatagatĩ ka mariko mangĩ marĩa makũgathĩkwo riko-inĩ rĩrĩ thukuru ũcio ũkĩambĩrĩria gũtiganĩria mũtaratara wa ũrugi na ngũ. Gũkoretwo na high cost ya firewood nĩ ũndũ wa demand ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ factory cia majani na cia Bidco, koguo nĩ tũrakoragwo tũgĩ strain mũno na njĩra nene mwena wĩgiĩ ngũ, tũgakorwo rĩngĩ bado gũkũ tondũ nĩ highlands tũgakorwo na ngũ njigũ igatũhe thĩna makĩria wa ũhoro wĩgiĩ ndogo. Ũngĩrora riko ũrekĩra mabati thutha wa kahinda kanini magakorwo me mairũ nĩ ũndũ wa ndogo. Nĩ kumana na itũmi icio, honge ciothe iria ihũthagĩra ngũ mahũthĩro-inĩ macio ithingatĩtwo kũiyũkia ũhũthĩri wa hinya wa sola, ũrĩa igũrũ wa kũhũthia ngarama mahũthĩro-inĩ, ũranyita itemi gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie amu ndũrĩ ndogo nditũ ĩrĩa yumaga ngũ-inĩ na kũingĩra rĩera-inĩ. Moke ma embrace the new technology in cooking nigetha matigĩrĩre atĩ cukuru ciao nĩ meheria ngũ, meheria ndogo iria cirehaga mathĩna macukuru-inĩ ta mĩrimũ ya gĩthũri nĩ ũndũ wa ndogo kũhaya, na mandagĩtarĩ nĩ maugĩte ndogo icio nĩ irarehe thĩna harĩ andũ arĩa makoragwo marĩ riko makĩruga. When they cook meals kama githeri wanatumia 1 hour maximum. Kitambo walikuwa wanapika githeri na almost 4 hours, but today we are witnessing that wanapika the same meal na 1 hour. Na arĩ ta njĩra ya kũhĩmbĩria hinya mũtheru gũthiĩ na mbere, thukuru ũcio kwa ihinda rĩrĩ ũrahũthĩra hinya wa riũa gĩcunjĩ kĩa 90. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.